Ceceni ya Inoro TV. Maya nĩ mohoro ma Inoro mĩaraho. Ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki na nĩ maingĩ tũkũharĩrĩirie, no mbere nĩ matemo. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Kĩu ndĩrauga nĩ ngeka rĩ, nĩkĩ kĩgirĩtie wĩke ũmũthĩ, if you are in the executive particularly? Speaker Justin Muturi kũria IEBC ĩhĩtane na ateti arĩa manjĩrĩirie kuna watho wa kambĩini na ithurano. Atongoria kuma ndũrĩrĩ cia ũrĩithi gũtetia mũbango wa atongoria kuma ndũrĩrĩ cia ũrĩithi gũtetia mũbango wa ũthamia wa arutani, makiuga nĩo maumĩte arutani a kũigana. Ngĩrega cukuru nĩ kwaga mbia. Class form 3 Murang'a Girls. Nyende nĩ gũtuĩka nginya engineer ndĩngĩcoka cukuru na no nyende gũteithia aciari akwa. Na ciana iria ciũrũraga mataũni-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kwamũkĩra thigũkũ ya tene rĩrĩ tũrorete kũrika mweri wa mambura. Tukiambĩrĩria mohoro maitũ mĩaraho ya ũmũthĩ, Speaker wa bunge Justin Muturi nĩokĩrĩire ikinya rĩa ateti kũhe mũingĩ ciĩranĩro itakahinga, akiuga nĩ kĩeha kuona atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa marĩa Akenya merĩirwo nĩ matũhũhũ. Mũtino ũmwe ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũma Akenya methurĩre atongoria matakinyanĩire. Muturi aroria kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩrũmie mawatho ma ithurano, kuona ateti amwe nĩ manjĩtie kwagarara maingĩ ma mawatho ma IEBC na gĩthurano kĩrĩ o kũraya. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Kũringana na mwandĩki mũnene wa kanitha wa PCEA Robert Waihenya, nĩ kwagĩrĩirwo kũgĩa na mũrurumo mwerũ wa kĩũteti hĩndĩ ĩno bũrũri werekeire kambĩini-inĩ cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, na ateti kwaga kwĩranĩra ciĩranĩro itangĩkinyanĩra. Let us also keep reminding our political leaders that they have an obligation to make Kenya better. They have an obligation to do mature campaigns. Mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi, ũrĩa wonekanĩte gũkĩrĩra ateti arĩa marahĩngĩca Akenya na ciĩranĩro kĩhĩri iria moĩ wega matikahota kũhingia. Thiũrũrũka na tũrĩ aingĩ tũkoretwo tũgĩthiũrũrũka bũrũri ũyũ rĩ, na tũgathiĩ tũkaheana cera citũ, tũkauga ithuĩ tũrenda, tũkoiga twĩ ya bottom up, angĩ tũkoiga tũrenda kũhe andũ mirioni 6,000 o mweri tũngĩo itĩ. Ĩyo nĩ campaign, twarie ũhoro wa ma. Mũndũ ndangiuga ndangĩroka rũgame handũ uge atĩ ti campaign. Koguo andũ acio mangĩcoka mũndũ arũgame atĩ uge atĩrĩrĩ, atĩ tũtirĩ tũranjia gwĩka campaign. Ũngĩtua mĩcemanio yothe tũrona ĩgĩkwo nĩ yake. Makĩaria kanitha-inĩ wa St Stephen Kagarari, Muturi nĩorĩtie ateti kwaragia ũhoro wa ma rĩrĩa mararũgama mbere ya mũingĩ. Mĩario yake ĩkĩrongoreria ateti arĩa marathiũrũrũka makĩĩhũragĩra ndebe, no makauga ateti kambĩini mareka. Kuwajibika. Tondũ nĩ tuonete andũ aingĩ mũno matindaga makiuga tũrenda kũheo gĩkĩ, tũreka tũreka, tiarĩ mekuo. No tuone o mũndũ atwĩre atĩrĩrĩ, niĩ njĩkĩte atĩa, hatarĩ maheni. Angĩ maroka makiuga atĩ twekire mĩaka ĩno, atĩ ithuĩ twathondekete bara kũ, ke history ĩtũraga kũ. Ũguo makauna watho wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya rĩrĩa kambĩini cibatiĩ gũkorwo igĩtabanio. Kĩu ndĩrauga nĩ ngeka rĩ, nĩkĩ kĩgirĩtie wĩke ũmũthĩ, if you are in the executive particularly, you know, as we are in the legislature, our business is nĩ gũthondeka mawatho na kuhakikisha marĩa twahĩtũkia nĩ marutithio wĩra na njĩra ĩrĩa kwagĩrĩire. Nĩ mĩario ĩranyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Lari John Mburu akĩũria rũrĩrĩ kũnyitana na kũgĩa na mũrũgamo ũmwe. Mũno makĩria twethe ũiguithanio wa rũrĩrĩ nĩgetha tũhote kũbargain na mũndũ wothe ũrĩa ũngĩenda kura cia rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. Ndingĩenda atĩ tũrĩoywo o ũguo ta ngima hiũ hatarĩ kĩrĩa tũhetwo ta rũrĩrĩ. Niĩ ndĩ ta mũjumbe nĩ ndĩrenda ũrĩa egũka Raila oka nĩkĩ aratũhe ta rũrĩrĩ, Ruto oka nĩkĩ aratũhe ta rũrĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagarari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ngatho cia mwanya Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ riboti ĩyo. Na tũgĩthiĩ na mbere, atongoria amwe arĩa marũgamagĩrĩra rũrĩrĩ rwa Gĩthii taũni-inĩ ya Naikuru nĩ marũmĩtie mũrũgamo wao wa atĩ maranyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Akĩaria thutha wa mũcemanio ũrĩa ũrarehete hamwe rũrĩrĩ rũrũ, mũmbunge Samuel Arama augĩte o mararora atongoria arĩa marĩ na kĩoneki gĩa gũtwara bũrũri na mbere o ũndũ ũmwe na mũndũ ũtegũkorwo agĩthutũkania Akenya ũtongoria-inĩ wake. Sisi ni jamii ya Wakisii wale tunaishi na kufanya kazi hapa Nakuru. Tumekubaliana kwa kauli moja ya kwamba sisi tutakuwa nyuma ya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta wakikuwa pamoja na Raila Amolo Odinga. Sisi tumekubaliana. Tunasema kura zetu zote zinaenda kwa Raila. Tumesema namna hiyo. Na gĩkundi kĩa atongoria kuma ndũrĩrĩ cia ũrĩithi nĩ gĩtetetie ũkinyanĩria wa mũbango wa ũthamia wa arutani bũrũri-inĩ, makiuga ndũronania gwĩkwo na ũbacĩrĩri mwega makĩria kũrĩ arutani arĩa maumĩte mwena ũcio. Atongoria aya maugĩte mũbango ũyũ ũrĩa ũrakinyanĩrio nĩ commission ya kwandĩka arutani TSC nĩ ũbatiĩ gũthũrimwo kerĩ, amu ũtigĩte mathukuru maingĩ marĩa marĩ mwena ũcio matarĩ na arutani a kũigana. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi arĩ na riboti ĩno makĩria. Mũbango ũyũ wa gũthamia arutani wanjĩrĩirio nĩ thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo, ũrĩa wa gũthamia arutani kuma kaunti ciao nginyagia ingĩ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia na kũgarũrĩra mĩrutĩre yao ya wĩra. No kũringana na gavana wa Pokot ya Ithũĩro Professor John Lonyangapuo na mũmbunge wa Laikipia Rũgongo Sarah Lekorere nĩ atĩ mũbango ũyũ ũthiĩte na mbere na gũcokia na thutha ndũrĩrĩ cia ũrĩithi amu ndũronania gwĩkwo na waragania. I have never come across delocalization in some areas. Pastoralist areas ndio imeumizwa. Wamefanya hata delocalization. Very serious policy. It's not making sense. Hii maneno ya delocalization, Nancy Macharia amemaliza mashule yetu na delocalization. Saa hii ukitembea kuanzia shule ya Kanjul, Ndonyoriwo mpaka kule Nakwang, mpaka hata Posta, mpaka hii Lonyek, hakuna walimu wa kutosha. Atongoria aya marĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa gũcangithia mbeca cia gũteithia arutwo kuma mwena wa Loniek thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia Rũgongo, kũrĩa mahinyĩrĩirie ndũrĩrĩ cia ũrĩithi gwĩkĩrĩra gũtwara ciana ciao thukuru itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na mathĩna marĩa makoretwo makĩmagũmĩra ta ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda hamwe na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Hatuna budi, lazima tuweke amani. Na Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Tunajua ukosefu ya amani Laikipia hii, kuna mahali tumechangia sisi kama raia, kuna mahali hata serikali wamechangia ukosefu ya amani. Lakini tunasema two wrongs do not make a right. Yale yamepita tusameane, yale yamepita tusahau, tuanze mwamko mpya. Mũmbunge wa Pokot ya Ithũĩro David Kosing, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Tiaty Asman Kamama na ũrĩa warĩ spika wa mbunge Francis Ole Kaparo makĩnyita mbaru mĩario yao makiuga gĩthomo no kĩhotithie ndũrĩrĩ ici gwĩkũra thĩna-inĩ ũyũ na kũmateithia gũtwarana na ndũrĩrĩ iria ingĩ. Kwani iko nini ama namna gani? Masomo ni kitu ya maana. So naomba nyinyi wa Pokot na Waturkana muishi kwa amani pamoja na Samburu, muishi kwa amani pamoja na Wakikuyu, muishi kwa amani, Kwani mnapigana nini? Kati ya community zote ambazo ziko hapa, eh? Niliwaambia amani ni tamu kuliko asali, na mtu ambaye anaweka amani ni mtu ako na akili. Kama uweki amani, kichwa yako iko mbaya. Oho no mamenereirie ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri na ũici wa mahiũ makiuga ũyũ nĩ ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda. Tulisema tutakaa na ndugu zetu kabila zote ambao wako area hii bila kupigana. Ni kweli ama si kweli? Mwenyezi Mungu atupe. Jumamosi. Lelo Jumamosi. Lormesude tarikini 13 e Disemba. Koyo tenolo. Abologi yoke mila. Kantindi orangara gele bere lisenya kai. Aisha kai ama shamunya na. Kenya na gaje ga mi jesu. Nebola kangina na ke ngara bogi nikiyew ye. Era lasar la nashe. Era lasar lendo gina. Ugonjwa ya corona inaitwa Omicron ambaye imepatikana huko South Africa na sasa inasambaa katika dunia. Kwa hiyo hii ugonjwa ya corona bado upo, na bado nataka niwaeleze ya kwamba tafadhali tujihadhari, tuzingatie yale maelekezo ambayo Wizara ya Afya imetuambia tuifuatilie. Nĩ mahoya ma mwanya ma ciana iria ciũrũraga thĩinĩ wa taũni ya Twambe tũhũmũke o hanini tu no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ.